Respondents shall, for the period of 30 days from the date of this order, undertake a mop-up exercise for the locally produced and processed rice. Arimi a mucere guku bũrũri-inĩ rĩu no mahũmũke thutha wa igoti gwatha thirikari ĩgũre mucere wothe mbere ya mucere ũrehetwo kuma nja wa bũrũri. Itua rĩrĩ kinyanĩirio nĩ mũcirithania wa igoti inene rĩa Kĩrũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga Edward Mũrĩithi harĩ ihoya rĩrĩa rĩikĩtio nĩ thirikari makĩenda metĩkĩrio kũrehe mucere metric tons 254 kuma nja wa bũrũri. Purchase of the rice from local farmers through cooperatives and other farming groups and individual farmers and businesses all over the country in the rice producing areas of Mwea, Bura, Ahero, Nyatike, Bunyala, Kuja and Kano, and not restricted to the societies working with the sixth respondent, the Kenya National Trading Corporation, who are willing to sell their produce or stocks at the government farm gate and or wholesale prices as applicable. Mũcirithania Mũrĩithi akĩhe thirikari ihinda rĩa thikũ 30 gũkorwo ĩgũrĩte mucere wothe kuma kũrĩ arĩmi thothaitĩ hamwe na ithĩi cia andũ kĩũmbe bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ o rĩu Mũrĩithi agĩtĩkĩria thirikari kũrehe mucere kuma nja wa bũrũri metric tons 254 no irehwo na matĩna matatũ kwambĩrĩria mweri-inĩ wa gatatũ o mweri metric tons 45. In terms of Section 1A(3) of the Civil Procedure Act, counsel for the parties are required to assist the court, in quotes, to further the overriding objective of the Act, and to that effect participate in the processes of the court and to comply with the directions and orders of this court. The costs of the application will be in the course, and that is the order of the court today, the 29th of January 2026, and it will be placed on the CTS shortly. Thirikari nĩyo yaikirie ihoya kũrĩ igoti ĩkĩenda ĩtĩkĩrio kũrehe mucere metric tons 254 makiuga bũrũri ndũrĩ na mucere wa kũigana, no itua-inĩ rĩake ũmũthĩ mũcirithania Mũrĩithi augĩte no nginya arĩmi magitĩrwo o ũndũ ũmwe na mũbango-inĩ wa thirikari wa kũhũrana ng'aragu. Dumping of large quantities of duty-free rice has to cause an abrupt and drastic decrease in the prices of rice and therefore income for the farmers. To allow duty-free importation before effective mop-up will adversely affect the farmers' returns at farm and processed production by the resultant downward effect on the price of the produce on account of availability of cheaper duty-free rice. And it is the view of the court that it is possible to uphold the farmers' interests to an economic return on their agricultural produce, as well as seal the deficit in the demand and consumption against the available production, and thereby implement the government's obligations in respect to the right to adequate food. Kiumia-inĩ gĩkĩ arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe akĩĩranĩra thirikari ĩrĩa ĩgũraga mucere wothe wa bũrũri mbere ya ĩrehete mucere wa raithi kuma nja wa bũrũri. Mũcirithania Mũrĩithi agĩetha mĩena yothe cira-inĩ ũyũ gũtia watho wa igoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Kĩrũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari.